Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Ni thengio ni tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-ini na ithaa riri. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarira-ini ya mahoya ma hwaini agiguta uhoro wa kuguoyohio thiini waku. Guoya ririkana rikoragwo riri iherithia. Guoya ririkana ni thina, no mwiri uyu niguo uguoyohaga. Korwo no tuture muturire wa kiroho, ndungimaka na ndungitigira. gukuruta na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. No uhote gutorania mbara cia thi utambite gutoria Perigamo na Thuatira na Saride. Ni o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaini. Nao andu acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nitugukena na nitugukwambararia muno Ngai. Twakwinyihiria muno, twakwira wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Torera ile wakua
itare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga mureiri wa ngoro no nyehererie maruo Shaddai eragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno ojererie iwayo yakwa eragia ruo karu torora ruothe okera ngoro eno ojererie ruo Panueli akwiro ne mudhuriwe akigeruo ngoro agevye kigongo naine enaruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhutia kiugo utarando Ngai kuhegia ndo Ngai na kumomereria meterere Ngai Theophilus ne Murata wa Ngai kuhutia kiugo utarando Ngai kuhegia ndo Ngai na kumomereria meterere Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai. Ahibirania Bana maru maturaga makogirekagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahuruja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai,
nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa kerĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Karibu sana. Welcome so much. Twashokereria. Twaheo kanya kangĩ. Na ketuge Ngai nĩ mũnene thĩinĩ witũ na mweri ũyũ wa kerĩ Joji nĩ witũ tiaga. Tondũ tũtirĩ tweka mahoya ma hwaĩ-inĩ no ũmũthĩ nĩ twerwo tuthiĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ at least 1 hour 2 hours. Ngai nĩ mũnene na twĩ haha twambararie Ngai, tũthathaie Ngai twĩ hamwe, tũmwĩre mabataro maitũ, tũmũnengere mĩrigo itũ na nĩ ekũhotana na ithuĩ. So we wĩ hau thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Githire, Facebook yake ya Bishop John Githire, na we wĩ hau thĩinĩ wa TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, tugwa kũ welcome mũno. Tũthathaie Ngai twĩ hamwe thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. Niwe umuthi ithuĩ twĩ Bishop twĩ ha tũthathaie twĩ hamwe. Karibuni sana. Asante Joji. Hallelujah. We worship you, Father. Hallelujah. Nĩguo Ngai Nĩguo na wewe hau tũhoya ũcie tũthathaie twĩ hamwe na wewe hau mũcie
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Okame hokero tungata
ukirerera Jeremiah, Ngai wewe mwioneri, Ngai wewe Ngai mwioneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, kĩgena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, kĩgena igakinyanĩra. Umenye we mwĩoneri, wĩoneire Musa Misiri, egakabu-inĩ maĩ-inĩ, ekanaka rũkenge, ũkĩrerera Musa rĩwe, nginya agĩtuĩka mũtongoria, kĩruta Isiraeli bici. Mũrata wa Ngai. Mwana wito wanatoroerera niguo pai tigane hinya waku na tha ciaku eugo thengereire egatha ngumenye inyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahingũrage idoma ciothe acio nĩ rathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩri wanatoroerera bara nĩguo Ngai tha ciaku Ngai twakwambararia Ngai ani yekoroe nao ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage ũndũ wĩ mũheani iria ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ ya maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya
wireri ugo thekereire egatha ngumenya inyoneti uria wika arasaku umahithurage ithoma kumenye ciarwa cio ciore na ciore ndathime riu ngũthegereire egetha ngũmenye inyoneti ũrĩa wĩka arasaku ũmahithũrage ithoma ngũmenye ciarwa cio ciothe nikio twagũthengerera hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai ciarwo ciothe nĩ ndathime kũrĩa rĩothe marĩhoka rĩĩtwa rĩa Ngai magaikara na ũthiku na ũtheru rĩu ngũthengereire egetha ngũmenye inyoneti ũrĩa wĩka arasaku ũmahithũrage ithoma ngũmenye ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wireri twakwambararia Ngai warĩa me muoyo Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige ndũgatũtige Mwathani ũgatũigĩra tha mũtũũro mũyũ nĩguo Ngai watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige ugatũririkana ũtongorie Mwathani nĩguo tũga
Let's talk about
Hoyo hoyaga ale mwathani. Hoyo hoyaga ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Chani gweteleide. Hoyo hoyaga ale mwathani. Hoyo hoyaga ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Ukani gweteleide. Ikeno kia goro ale mwathani. Ikeno kia goro ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Ukani gweteleide. Ikeno kia goro. Hallelujah. Ikeno kia goro ale mwathani. Ikeno kia goro ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Ukani gweteleide. Hoyo hoyaga ale mwathani. Hoyo hoyaga ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Ukani gweteleide. Tumwene rege. Hoyo hoyaga ale mwathani. Hoyo hoyaga ale mwathani. Donye alewe, donye alewe. Ukani gweteleide. Nema Ngai, ukani gweteleide Ngai. Bararia Ngai. Thank you, Jesus. Takwa bararia mwathani. Tiganĩra ciaku Ngai. Nĩguo Ngai. Tigana hinya waku Ngai. Nĩ wega mwathani. Wega waku nĩ wa kũgegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Ũyũ nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Nĩ ũkĩrĩ magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Ũyũ nĩ wa magegania. Ũtugi wa magegania. Nĩguo Ngai. Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu. Kĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania. Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu. Kĩhingũka maitho. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Ũyũ ũkĩrĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ. Ũyũ ũkĩrĩ wa magegania.
thimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Otugi oyo ayokere omagania Otugi oyo ayokere omagania Ni otugi wanyonirie Nigukai Wetigĩra Ngai Yes Ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie Ni otugi wanyonirie Nigukai Wetigĩra Ngai Ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie Mwĩra nĩ otugi wanyonirie Wetigĩra Ngai Ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndarĩ muoyo Otugi Ngai ũkĩrĩ omagegania Otugi oyo Ngai ũkĩrĩ omagegania Nĩguo Ngai Otugi oyo nĩ omagegania Nĩguo Ngai Ona we wĩ hau Ũcokerie ngatho tu kiugo ũmũthĩ Ũcokerie ngatho tu nĩ ũndũ ũtugi wa magegania ona kwĩngĩra mweri ũyũ ũngĩ nĩ Ngai Atĩcokerie Ngai ngatho Wetigĩra Ngai Ũkĩnina guoya ngoro Nĩguo Ngai Nĩ ũtugi waku Ngai Watuonire gũgwĩtigĩra Mwathani Rĩrĩa twetĩkirie tũkĩnina guoya ngoro Ngai ayũkĩrĩ omagegania Ũtugi ũyũ ayũkĩrĩ omagegania Nĩguo Ngai Nĩguo Ngai Nĩ njũĩ Ngai wakwa ndoĩ kũhotwo Nĩguo Ngai Yes Ngai ũtahotagwo ũrĩ ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo Wendo hotagwo Gũtirĩ ũndũ kũinainagia Ngai ũtahotagwo Mĩndĩ ona mĩmwĩra rĩngĩ Ngai ũtahotagwo Ũrĩ ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo Mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai Ngai ũtahotagwo ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo ũrĩ ona kana rĩ Ngai
utahotagwo ore kanare Ngai utahotagwo inde ona mende. Yes. Odoshio wetagwo odoshio tũrĩte wetagĩrĩra Ngai utahotagwo Ngai ona kanare Ngai utahotagwo inde ona mende. Ngai utahotagwo ore ona kanare Ngai utahotagwo inde ona mende. Ndohotagwo Ngai nĩguo nĩkanarĩ Ngai ona rĩrĩa mũndũ athiĩ akinya mũico we ndũkinyaga mũico Ngai no kinya mũico no we ndũkinyaga mũico nĩguo Ngai Ngai utahotagwo ore ona kanare Ngai utahotagwo mende ona mende. Ngai utahotagwo ore ona kanare Ngai utahotagwo mende ona mende. Haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Baba umenibeba. Mwambie haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba ni mkono wa umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba. Mwambie haijawa rahisi wewe kufika hapo mikahaba ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba ni mkono wa Mungu umenibeba. Yes. Wewe Baba itana woko tugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ magũthira nowe ndũgathira. Nyitana guoko rũgamia wega nĩguo nyone maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra.
nĩguo Ngai ũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndari ũyũ ũmũthĩ ona kuona mweri ũyũ ũngĩ tu nĩ tha ciaku arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari akwa wende gĩũka mariganĩrie no wendo tari ũguo arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari akwa wende gĩũka mariganĩrie no wendo tari ũguo Mwathani wega Ngai werire Samweli nũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo andũ no magũtirike no Ngai ndangĩgũtirika arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari akwa wende gĩũka maniganĩrie nowe tũtarĩ ũguo ũguo mũndũ othe no agũtirike no Ngai ndangĩgũtirika arĩa twendaine hamwe na ciari akwa wende gĩũka magũtiganĩrie no wendo tari ũguo tũmwĩre rĩngĩ arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari akwa kwenda twĩra mwĩroreri wende gĩũka magũtiganĩrie no wendo tari ũguo nĩ wega Mwathani werire Samweli nũteagĩra andũ maũthĩ no wendo tari ũguo nyenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga tũine nyenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga guothe yes nĩguo Ngai kĩrĩma-inĩ nĩguo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩguo theretia kĩrĩma-inĩ nĩguo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya kĩrĩma-inĩ nĩguo kũhoya kĩrĩma-inĩ nĩguo theretia kĩrĩma-inĩ nĩguo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya Kana anyororio nĩ mwĩri wa Penina wake mwene hinya ririkana na
Kĩrĩma-inĩ nĩ ngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩtheretia, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ ngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩtheretia, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wenda maũndũ mega ambataga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩguo Ngai. Kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩ kũhoya na kwĩitũrũra mbere yake, nĩ gwĩitũrũra mbere-inĩ ya Ngai ũkamũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kĩrĩma kĩu kĩ mbere yaku, Ngai nĩ eheragia irĩma, mũthaithe wĩitũrũre mbere-inĩ yake wĩruo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Thaitha Ngai waku. Kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ ngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga guothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ ngũkũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ngwĩtheretia, kĩrĩma-inĩ ngwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kuhoya utuiguagĩra tha Ngai. Yes. Roho waku mũtheru agatuteithia kuhoya. Nĩ wega Ngai,
Nĩngwĩhokeria we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga kĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia mawe ngwenda wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma angĩ makariganĩrwo nawe ũkariganĩrwo kwenda kũriganĩra nowe ũririkanwo waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ wĩnage rwĩmbo rũthenu wĩnanio nĩ thĩinĩ wakwa Mwathani ũtonye ngoro yakwa ĩra Ngai waku akũririkanaga atonye thĩinĩ wa ngoro yaku atonye thĩinĩ wa meciria maku mwĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ atonye thĩinĩ wa meciria maku atonye thĩinĩ wa ngoro yaku aranĩrie hamwe nawe aranĩrie hamwe na meciria maku aranĩrie hamwe na ngoro yaku muririkanie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mwĩte tu atĩ roho wa Mwathani ingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa aranĩrie nake ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ anamwĩre tu nĩ thengio kwĩna aingĩ mũno marikĩndigire kuona mweri ũyũ ũngĩ wa ũmũthĩ no rĩ ithuĩ yes Jesus twagũtĩĩa mũno thank you God twagũtĩĩa Ngai ĩrĩa theru kaingĩra ĩrĩa theru makaingĩra ngwenda gakorwo ĩrĩa theru makaingĩra ĩrĩa theru makaingĩra
Kuroti yoho. Yes, Jesus. Ere atheru makaingera ere atheru makaingera aigwenda gakoro ere atheru makaingera ere atheru makaingera Oniku waku Motoria, Makero ne Motoria, Kaine Gwenda, Gakoro, Makero ne Motoria. Kaine wa mone, Gwenda we yuria ngoro yaku itanitio cia na Ngai waku. Thini wa mahoya-ine, wiyuria atiriri. Ngoro yaku itanitio na Mwathani. Ria theru na tokuma thino ona muthenya umuthi riria Ngai aroka gukurathima gukoragwo gika atia. Wiyurie na ngoro yaku torire tukauma thino Ngai atuceragira na riria twi guku. Wiyurie we ngoro yaku thini waku Mata
matarĩ mamona matũ maya maitũ matarĩ mamaigua na wona twatoria tũkũ kenaga na ndamenya atĩ mũgendi igegũtuĩkania gĩriti kĩa nduma ine harĩ baba ngathirio maithori ũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ nĩgũkai twagũtĩĩa mũno mũtũũro muoyo atĩ nĩngakena mũno. Yes. Nĩgũkai rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ ndonokirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie ongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ ndonokirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie ongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi irie matuĩkania gĩriti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori ũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi gũtuĩkania gĩriti kĩa nduma nginye harĩ baba ngagirio maithori ũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ kenaga tũ imenya twatoria twagũtĩĩa mũno rĩrĩa wahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ waku menyaga atĩ Ngai nĩakirĩrĩirie mũno nĩ ũndũ waku rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba
worship you, Father. Twagutia muno tukuyo omundi. Twakwambaria muno mutukuyo omundi. Tukiuga gutirige ugetaho Yesu Kristo. Twenena na kuri utukuyo omundi. Worship you, Father. Twagutia muno. Twagutia muno mutura moyo. Tukiuga gutirige ugetaho Yesu Kristo. Atigakena muno. Rĩrĩa ngamenya ndĩ mũgendi gũkũ thĩ. Tweneana na kũrĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũra muoyo. Nikiwa mũkĩmũtũra muoyo. Ngoro citũ twacihithana kũrĩ we mũtũra muoyo. Ni magai. Thank you, Ngai. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Nĩ ithuĩ twahotha ngoro citũ na kũrĩ we. Nĩ ithuĩ twahotha ngoro citũ na kũrĩ we. Twahotha meciria maitũ na kũrĩ we. Tũthamakĩre mũtũra muoyo. We worship you, Father. Twagũtia mũno mũtũra muoyo. Asante Yesu. Makeria yoria tukoiraga. Makeria yoria tukoiraga. Asante Yesu. Tukoiraga. Makeria yoria tukoiraga. Asante Yesu. Mwega motugi. Makeria yoria tukoiraga. Makeria yoria tukoiraga. Makeria yoria tukoiraga. Mwega motugi. Makeria yoria tukoiraga. Thank you. Asante Yesu. Asante. Wow. Wow. Asante. Thengio muno mwithikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ o harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na kuongerera matukũ maingĩ. Reke tuoe bureki ya ndagĩka nyinyi tu tukunde tũmaĩ tũracokereria. Ngai akũrathime ndũgathiũre mĩtambo. Stay there. Asante. Ngai wakwa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai. Kuhutia kiugo gutara ndo Ngai. Kuhegia ndo Ngai. Na kumomereria meterere Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai. Kuhutia kiugo gutara ndo Ngai. Kuhegia ndo Ngai. Na kumomereria meterere Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witũ nĩ tũndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Yesu Kristo.
Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria ituraini ria Gomongo Marurui kanithaini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ,
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gutira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. magegania Ngai ũcio mũnene nĩũkumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Siakoa gosita aliwe nigeda nyona gererie orege
Ngai ucio we wa magegania, wa magegania, wa magegania. Ngai ucio munene, Ngai ne aserafi, amena serafi, muturirie du. Ngai ucio we wa magegania. Ngai ucio munene, yakumayo ni araika, amwe na serafi, umuturirie du. Ngai ucio we wa magegania, wa magegania, ni wa magegania. Ngai ucio munene, yakumayo ni araika, amwe na serafi, umuturirie du. Ngai ucio we wa magegania, ni ajagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, niwe kiugo kĩrĩa kĩmuoyo, ona gũtariĩ ũguo nowe akĩgocwo. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania, nĩ wa magegania. Ngai ũcio munene, yakumagio nĩ araika, amwe na serafi, tũmũturĩrie du. Ngai ũcio we wa magegania. Nĩtwakwambararia Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wakumagio nĩ araika na serufi, nĩguo Ngai ona makũinamagĩra magĩta wĩ mũtheru. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũthathaiya Ngai, nĩguo Ngai wĩ mũtheru na wĩ wa mwanya. Nĩtwagũthathaiya na mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai. We worship you, Father. Ngai ũcio mũnene, yakumagio nĩ araika, amwe na serafi, magũturĩrie du. Ngai ũcio we wa magegania. Twagũtĩĩa na kupenda, na kupenda, munyunyizi wangu, oh, na kupenda, na kupenda, na kupenda, na kupenda, munyunyizi wangu, oh, na kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo
Bararia. Ikiugatia ebere yaku nojoire ikombe euhonokio dahema wikomalia usikiire wenaneke ikiugatia ebere yaku Enjoyire kombe yao onokio aima we komale ojekire enjoyire kombe wokai yao onokio aima we komale ojekire Okay. Enjoyire come nego mwami yo onokio yes daima we komalia ochekio neo dutete okora yama neo dutete okora yama enjoyire come
mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ hinya waku. No tũkwambararirie Ngai. Twagũtia Ngai wa matu-inĩ.
tunasema ni asante. Ukisema ndio hakuna wa kupinga. We worship you Father. Twakubararia hoine wa umuthi Ngai. Hoine mwatu maguguthathaia Ngai wa matu-ini. Thengiũ Jehova tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ weka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai. Ona hamwe na mĩtũrĩre itũ Mwathani Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku Bishop Mwathani. Nĩ twakwambararia nĩ ndungata yaku Reverend Mwathani. Thengiũ Jehova Ngai rĩothe magũthathai hamwe na ithuĩ Baba. Nĩ twakũnyihiria nĩ twakwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai. Ũrohingĩria mũndũ ibataro rĩake Mwathani. Wĩkaga maũndũ ma kũgegania Jehova Ngai. Maria weka Mwathani na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ ũngĩhinga Mwathani. Arĩa warathima gũtirĩ ũngĩruma Mwathani. Arĩa ũhonetie Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩmacokia kũrĩa maratũũraga. Arĩa wakũũra Mwathani Jehova Ngai nĩ matũũragio thingu na ũtheru Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho na hamwe na timu-inĩ ya gũthathaiya Baba. O mũndũ mũrathime na ihinda rĩake Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ twagũtĩra nĩ twakũinamĩrĩra Ngai. Wĩ Ngai wa kwĩhokwo, wĩ Ngai wa kwĩrĩgĩrĩrwo Baba. Wĩ wa mwanya na wĩ mũtheru. Tunasema ni asante. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana wa majeshi. Baba tunakushukuru, tunasema ni asante kwa nguvu zako, tunasema ni asante kwa neema ya kuabudu, tunasema ni asante kwa nyimbo ambazo umetuchagulia, asante kwa Roho Mtakatifu Bwana wa majeshi. Tuajiri Mwathani Ngai wa matu-ini, wajiririe na ithuĩ na gũtwĩra atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe Ngai na we nĩwe Jesu, na we nĩwe Roho Mũtheru Baba. Tũgwa Mwathani githĩ tiwe Ngai na githĩ tiwe Jesu, na githĩ tiwe Roho Mũtheru Baba. Mwathani gũtirĩ mĩnyororo ũtangĩkũra, gũtirĩ maũndũ ũtangĩehereria mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Ũroteithia mũthuri ũyũ, mũtumia ona mwanake na mũirĩtu, arĩa othe Mwathani mainamĩte ngoro ciao. Wĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ kũinamũra ngoro ici Mwathani. Mahoya ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũracenjia, nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyĩte mũico Mwathani, nĩ kũrĩ mũndũ ũragereire ruo Januari Baba. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmwaramĩria mĩhaka Mwathani, ona kũmũhingũrĩra mũrango mweri ũyũ wa kerĩ Ngai. Nĩ twĩ we wĩ Ngai Mwathani, nĩ twĩ kũrĩ na ingĩ Mwathani matanona mwaka ũyũ Baba. Thengiũ nĩ arĩa othe Mwathani hotanĩire mbara. Thengiũ nĩ ngoro ici ciothe ciragũthathaiya. Arĩa othe Mwathani marũmĩrĩra TV ya Theophilus Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho. Mekĩre hinya no mambararia Mwathani. Arĩa othe Mwathani Jehova marakũrĩrĩra, arĩa othe Mwathani mena mabataro tofauti, o mũndũ Jehova Ngai. Githĩ ndũĩ ngoro ya mũndũ Baba, ũtwĩraga Mwathani nĩ ũtwĩ mbere ũrĩa tũkũĩ Ngai. We wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgoci rĩtwa rĩaku rĩambarario mũno. Nĩ twagũtĩra nĩ twakwĩnyihiria Ngai. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you Jesus. Jesus. Oh. Pokea sifa na utukufu. Wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, na Yesu mwene alisema tuimbe sote, barikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, na Yesu tukiwa katika hiyo hali ya maombi, wewe mtazamaji wetu, siku ya leo tunakukumbusha ya kwamba Ijumaa inayokuja tuna maombi kana tuna mahoya mwisho wa mwezi, kiambĩrĩria kia mwezi. Uguo nowe gatunyitanĩre nawe Juma ĩno yũkĩte Theophilus Jathainĩ, ũke twambararie Ngai.
twamukaribisha thĩinĩ wa mahoya-inĩ macio. Mũtongoria nĩ ndungata ya Ngai, Bishop na Reverend uko njatha-inĩ. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia. Thank you, Ngai. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ithaa rĩu watũnengereria kuma thaa 2 na rĩu nĩ ciahanda thaa 4 mũtũra muoyo. Twagũcokeria Ngai ngatho mũno, tũgagũtĩa mũno, tũgakwambararia, tugakwĩra gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Ithuĩ no ngatho tũracokia na kũrĩ we, ithuĩ no kwĩnyihia tũkwĩnyihia na kũrĩ we mũtũra muoyo. Tukwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ya gũkwambararia, ya gũgũthathaiya mũtũra muoyo. Twagũcokeria ngatho mũno mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Ona thengio nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ mũtũra muoyo watwĩhokera mũtũra muoyo. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũtũra muoyo. Twaigua nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe favor, nĩ ũndũ wa gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na nyĩmbo icio mũtũra muoyo. Twagũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Jesũ Kristo. Nĩkĩakinya hinda mũtũra muoyo nĩtwarĩkia ibada ĩno mũtũra muoyo, mahoya ma hwaĩ-inĩ mũtũra muoyo. Twĩnengerana na kũrĩ we tũkĩinũka, twehitha moko-inĩ maku Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Twanengera mwĩrori witũ ũrĩa yuma thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa television ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai mũtũra muoyo. Twamũhitha moko-inĩ maku, twahoya tu mũtũra muoyo, reke nyĩmbo icio cituĩke cia kwarĩria ngoro yake ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke mũtũra muoyo waranĩrie na ngoro ici ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Reke ũcenjerie andũ aya mũtũrĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kũgerera worship ĩrĩa watũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho mũno, tũgagũtĩa mũno, tũgakwambararia mũno mũtũra muoyo. Tũtiroĩ ũndũ ũrĩa ũndũ wa kawaida. Andũ mekĩrĩte bundles thĩinĩ wa thimũ ciao, magaikara thĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku mũtũra muoyo, gũthikĩrĩria uge waku mũtũra muoyo, kwambararia kiugo gĩaku mũtũra muoyo. Asante Yesu, tunakushukuru sana jioni ya leo. Tunakuambia uinuliwe ndani ya mioyo ya ambao wako mahali hapo. Asante Yesu, asante. Ithuĩ no ngatho tũgũcokia tu, tukwĩre nĩ thengio. Asante Yesu, thank you Jesus. Ona nĩ aingĩ mũno makĩendire kuona mweri ũyũ wa kerĩ mũtũra muoyo, no ithuĩ nĩ watũhe chance, tugakwĩra nĩ thengio. Asante Yesu. No tucemania mũthenya wa rũciũ, tugakwĩra nĩ thengio. Tugakwambararia tukwĩre nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa ngoro citũ. Na wareka tucemanie na erori aya witũ mũtũra muoyo mũthenya wa Friday mahoya-inĩ, tugakwĩra nĩ thengio mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtũcemania rĩngĩ, nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo twĩ hamwe rĩngĩ. Tugakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo. Asante, thank you Jesus. Amukira gumuno goshi. Asante Yesu jioni ya leo. Twagutia muno twakwambararia. Urotika thĩinĩ wa ngoro citũ. Urotika thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo. Iho ici na kũrĩ we Ngai.
twacihithe moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũtongoria, ndukanareke tuge kana twĩhũre gĩthũri nĩ ithuĩ tũinaga. Wacha situkosekane mahali hapa, mbali uonekane ndani yetu. Amukira ugoci mutura moyo. Thank you Jesus. Twahoya utugi waku na favor yaku irotwarana hamwe na ithuĩ na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia. Amen and amen and amen. Wow, mwĩroreri witũ o mahoya ma hwaĩ-inĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma thaa 2 na thaa ici nĩ thaa 4 na ndagĩka 9. Twakucokeria ngatho muno, tukakwenda Ngai akurathime hata kwa sababu ya muda wako ambao umekuwa pamoja nasi, umechukua chance yako kutusikiza na guthathaia twi hamwe. Ngai wa moyo arokurathima muno na arokwambararia. Thengiũ muno George, tukiugia horo tuthii. Ndiona keyboardist wangu arenda kugeithania haha. Hamarĩtwo tuthiĩte. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Peter, ndĩ mũhonoku, njĩtĩte Jesũ. Amen, amen. Ndaragia mũno. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mũhonoku, ngũthakaga bass mũthenya ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Amen. Araria ta bass. Mwathani agocwo. Na ni ndakena muno, njĩtagwo Joju wa Kinanda, ũmũthĩ ngũthaka gita ya solo na ndiranyiha muno nĩ Ngai ũcio tondũ ti kawaida kũrĩ mũndũ ũrerirĩria Ngai kana mũkinyi harĩa ndĩ kana korwe na moko no nĩ nyiha nĩ ũndũ wa Ngai ũcio tondũ ti kawaida nĩ tha ciake. Toguo brother witũ our brother Ruben ahoya ati ti hinya witũ nĩ tha cia Ngai, ũguo na ndanyiha muno mũrori wa Theophilus na we ũgũkombararagia rĩtwa rĩa Ngai hamwe twĩ nawe, ũguo Ngai akũrathime akũmenyerere na gwĩke wega. Gũkũ tũrĩ tuma andũ aingĩ mũno hamwe na Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru na andũ aingĩ me gũkũ, na nĩ ngwenda gũtambũra producer witũ etagwo Kush. Ngai amwĩke wega kũigana nĩ mĩtambo gũkũ ũguo nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe na atũma tũkinye mathaa macio. Ngai amũrathime na amwĩke wega mũrĩ andũ a magegania. God bless you. Amen, amen. Na ngũririkanie rĩngĩ tugacemania Friday mahoya monthly prayers tarĩki 3 neno Friday no wiki ĩno no rũciũ tu tugacemania gũkũ mwena wa Njatha-inĩ na ũmũthĩ tũgwĩkagĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ Njatha-inĩ Theophilus Church handũ ha timu ĩno ya praise and worship. Tugakwĩra thengiũ mũno na Ngai wa moyo arokũrathima. Until tomorrow, God bless you, good night. Na Ngai akũrathime na akũgitĩre o harĩa ũrĩ. Ngai akũgitĩre na hingie kĩu we ũkũhoyagĩra hitho-inĩ. Thengiũ, Ngai akũrathime. Thank you so much. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Wahibirania ona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona riri ritu rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.